customer lakini tapata. Rĩrĩa gũtarĩ customer nĩũcukanaga hwainĩ ũthiaga kũina na rĩu wathiĩ kũina ũgacoka ũgebanga sometimes Sometimes. tondũ nĩ ũrĩa gũikarĩte kakwaria ma wĩyarie. I am telling you, I'm going to give you a job. Yes, right away. No kinya thigĩrĩra we ũguo ndakuona we no ũrute wĩra no rĩu rĩ ngwaria na mũndũ wĩtagwo Gathua wa Valentine Cake House. Ũthomete nginya kĩ? Gina form 4. Koguo ona no ũthambagie indo tũkĩrĩa ũkahura oveni. Nĩ ũkũhota kũhura oveni cia keki? Tondũ rĩu nĩndĩrona wathiĩ kũrĩa rege maingĩ ndũinũkaga. Nĩũinũkaga? Aca. Bas nĩndĩngĩwĩrire nĩndĩ ya mtao na ndoro ndĩwathuraga. Haya na rĩu ndũkũinũka ũmũthĩ hwainĩ na rũciũ ũcoke ũthiĩ cerehe itiguo. Akorwo kũinũkĩte Dandora rũciũ ũinũke Donholm itiguo. Hau naho. I know. Nĩrĩa gũikaire rĩu kama mũndũ ũrayaria ũguo agateithĩka. Haya na rĩu rĩ ũcoke ũthiĩ rege ngĩthiagwo Sunday mũthiaga kũ? Jamrock. Aca. Hau naho hakatũtwarie na Ngai hanini. Sunday nĩ thũkaga. Aca no hakatwarie na Ngai tondũ nĩ atũkĩrĩtie. Ũgathiĩ kanitha. Ũthiaga kanitha kũ? PCA. PCA no maroka. Mũgĩajoining Catholic. Nĩmakinyĩrĩrwo. Makinyĩrĩra Catholic kĩhokia na ithuĩ nĩtwĩhingĩte. Haya hwainĩ ũgathiĩ rwĩmbo. Ũgacoka rĩu ũkainũka Monday. Very good. Koguo inũkaga kũndũ tofauti. Ndũngĩmenya harĩa ũkũgwĩra. Kĩrĩ guo maũndũ ma gwĩkora na rĩu sweetheart rĩ na tiga rĩu gwĩkora ũrĩa wekora nake no gwĩkora tondũ gũtirĩ na uge nĩkĩ atagũtũgĩka na tũramenya moko marĩa ũragwĩra nĩ kũ kumanjini Ngai. Arabu rĩ rĩu ũcoka nĩwĩbangĩte nĩmacokaga gũgũikia kanyamũ sometimes. Ĩrabindi tondũ rĩu wĩna mwana ũrarĩhĩra school fees na ndũrĩ wĩra rĩ ũtabindi. Mwana waku ekũ? Thukuru. Athomagĩra kũ? Genesis. Na mũthuri nĩatigire kũmũteithia. Ndateirwo tene. Augire nĩkĩ ũreka nĩũraina mũno? Aca. Nĩgũcerera kũinũka. Augire ndemũ expensive na mũtũrĩre ũyũ ũritũhĩte. Na we nĩũrenda gwĩkĩra mbutu na nĩũrenda kũnyua Friday na kũinũka rũciũ. Hau naho. Ona nyĩ ndĩrenda gũthiĩ kũmabira. Oya na arũme arĩa angĩ. Okay. Mũbira wendaga mũndũ amwe na nĩtuonaga na Kĩnyita Maina warĩ Muru. Tũraga mũbira mũno no rĩu thĩna niĩ nĩngũinũka nĩ ũndũ wa kũroka wĩra. Rĩu rĩ mwana ũkoragwo ũtigĩire ũ? Mami. Okay. Nĩ gũteithĩka. Mamu ũyũ wĩikaraga kũ? Haha Raunda tu bado. Arutaga wĩra ũrĩkũ Raunda? Thoko endagia makara na mboga na kĩ. Makara na whatever. Na baba wanyu nake mena mami wanyu? Your father etagwo atĩa? My father? Henry Gatiba. Very good name. Koguo rĩu we wakũrũka mamu wanyu agakuona Tuesday. Na rĩu nĩũgũkua kana nĩmũkagũra rũciũ? Aca nĩtũkũgũra kũrĩa tũgũthiĩ. Mũkarĩma ngagũa. Na rĩu nĩũretigĩra mũrimũ sweetheart ama unajipaka kidogo? God mbele, God first above all. Anaosha, ana cleanse. Yeah. Juu hizo sasa kushinda nini kujipanga inashindanga juu unajua uko mawelele. Now we push and we stand against we shall prosper in the mighty name. Hallelujah! Hey, no, weapon. DJ, utigire DJ namba yaku. Tũgũ connect na mũthuri wĩtagwo Valentine Cake House. Nĩakũnjĩrĩte nĩakuoya mũndũ ũmwe na nĩtuoya we tondũ nĩtũrenda gũkũruta in the street. Na rĩu nawe abotige Mathare twĩtĩkĩranie. Tondũ nawe nĩũmenyerete gũkorwo wĩkĩrĩa wĩ mahaĩle ũguo Friday, Saturday, Saturday. Andũ a wĩra kũrĩa kwa Valentine ndũkamathũkie. Ndingĩmathũkia tondũ mũgono kanya karĩa Ngai angĩhe mũndũ ndũngĩtĩkĩra kũmisi. Koguo nĩũgũcenjia. Hau naho na ndacenjia kuma rĩu. Na nĩũkũhonoka. Ndĩmũhonoku rĩu. Na arũme arĩa othe wĩnao no amatee. Aca we. Harĩ ngoma tũrateithia. Hapana. No nginya tũrute hinya. Mathare. Arũme Mathare mũtigũteo. Maracoki atĩrĩrĩ bebe. Ruta. Ndagĩgwethera wĩra
Nigetha ukainukaga. Mũndũ nĩaririkanaga harĩa umĩte, ndũngĩmatiganĩria oroguo. Andũ acio nĩ ũrenda ũkamatiga kahora. Ũguo nĩ gũcoka guo. Agwĩbanga. Na inyuĩ rĩmenyerete mbakĩ. Okay. Na rĩu kũruga keki rĩ, na tondũ rĩthia wĩra nginya Sunday, tondũ ndĩrenda gũkũria mbĩrĩtĩ. Kamũrimũ kau wĩnako ka mwĩrĩ, ũrutage wĩra Monday to Sunday for the first 3 months wambe wone mbeca. Ũrenda gũthura arũme acio aku kana ũrenda wĩra? Ũrenda wĩra. Nĩ ũgũgĩtigana na arũme acio aku? Aragĩtigana nao tondũ nithuĩ tũmaciaraga, tũguo tũtingĩmatiga. Na whisky na gin. Haya, uso ni bebe ya boy child. Una miaka igana? 29. Na no radi roka. Ndio ano atwadi. Nike ndio diko ida to no diko. Haya, basi nenda gero. Tuko na gero betu igana sweetheart. Bwana betu igana na isi yako moto na musi. He bwana toto kwito te family nene. Asa, ayo kile na ndoma akugurira. Na ndio rona kulino na haha. Matire huragi. Haya, negero ucio. Nenegero mutu. Nagithe ndaina wega. Nagithe ndagũgĩteithĩka. Angĩkorwo ina gwo nginya hwaĩ-inĩ, tũthuri twa Dandora mũtirĩ na mũnyaka. Iko problem. Haya, mariga. Haya, tũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ. Oka bibi. Ucio nake athire atĩa? Ta nĩkĩroka rwĩmbo tuone. Haya, DJ. Ako Kabagara Mashuke. Ako sawa. Kabagara. Ucio araraga rege. Tarehe ucio nake tondũ gũkũ nĩndagwĩtigĩra. Oka kuhĩrĩria wĩ hau. Turiega rĩu we nawe ũrutaga wĩra ũrĩkũ sweetheart? Wĩtagwo atĩa mami? Ndagwo Susan Wangari wa Chege. Susan ũrutaga ũrĩkũ? Niĩ ndĩraumire cukuru Russia Batwan. We nĩũroneka ndũthiũrũrũkangĩte. You're still a good girl. Na nimeokoka umoja hapo. Oh, sweetie. Yeah, ona horasla idogo nĩũroneka you're serious. Thank you. Umeokoka, unafanya nini sasa tangu umalize shule so? Nilitoka Naivasha nikakuja kukaa na bradangu huko. So hapo ndo niko. Oh, sasa unakaa na braka huku? Ũrageire grade ĩrĩkũ? Ndageire B+. Oh, yeah. Kĩgaro kĩu nĩkĩraigua mũno. Ndĩrenda. Haya, ũrenda kothi ĩrĩkũ? Ndĩrenda ya gũthoma ya catering. Mzee akakataa. Mzee anasema yeye anataka kukuchagulia course. Sasa nilitoka after nikapata grade nilipata. Ndio sasa nilisema nataka kusoma hiyo. But before nikiwa shule nilikuwa nataka ya plant operating. Ya kupeleka maroli. Haya, mzee akasema anataka gani yeye na sio yeye anasoma. Anataka nirudi hapo. Kwa plant operating. Na wewe unataka gani? Hata iko sawa na mimi kwanza zaidi. Wewe uko nataka kutetea mami. Okay, niĩ ingĩthoma. Brother yako aikaraga kũ? Aikaraga Dandora. Dandora Habau. Rĩu ũkwenda atĩa? Niĩ ingĩthoma, then nipate job. Mimi naweza shukuru tu sana. So unataka kusoma course gani? Plant operating. Kwa hiyo tukushikanishe na Thomas wa Peters. Naweza shukuru sana. Thomas. Thomas wa Peters. Oya, kabarori ya maguta. Kamarega tutware kũciana na nĩciũkire. Nana githega katika gagokera nduta we. Nduta. Nana kwa inagira tu cukuru. Mena joki. Joki, akamoinera nduta, kamainagira muno. Ona rĩtwa rĩu nĩ mbei Ndĩratwara nai. Aya, sasa Thomas hau. Thomas wa Peters. Ndarĩ ho. Aya, no hau wa Peters. Nĩ ndereba. Na DJ. Nĩtũ Thomas nĩgũkorwo hau na nĩtũ nĩmena cukuru ha Kariobangi. Nĩmagũtwara kana ĩna plant operator. Yes. Magĩtũsponsera mwana ũmwe rĩ. Kaingĩ tũtigũgĩteithĩka. Ũkũigua wega mũno. Nĩgetha nake mũciari ũrĩa ũthikagĩrĩria kameme agakĩigua wega. Hau nĩ ti hega. Hena ũrenda gũkwĩra wa mũico. Haya. Okay, niĩ ngwenda kwĩra youth arĩa me haha. Mimi nimezaliwa kama yani Sudan hata sijaifunzwa. So iko tu kwa akili. Nilikuwa na mbona sistangu. Mtu angalia kipaji yake zienda mahali. Talent. Sasa leo mimi hata sikuwa nikuje. Sasa mtu. Na unaona imekusaidia? Imenisaidia tu sana. Hiyo kudance. Very good girl.
alikuwa kwa roho. Ilikuwa kwa roho. Hena ongeko itagia hau. Atiri okay. Anake kai matana ina. Anake toka beteko ni na hiki. Na makanya obotu. Na motu ni moko na gererio. Torogo motu ni wakabara. Ngano ni ara premium mombe kigwifla. Haya metu ile huko kumaroride. Haya. Tafadhali metu okay. Tero metu ege. Yes. Tero metu ege goko gweto Mathare. Ane ndakwenda muno guku. Goko na kurai, ni mbakai. Haya, DJ. Yo DJ tuende kazi.